Yo, that's a boy. Roja we kameme ine ndiragwikira kameme. Koratuika ati tukuhurira tondu muthikabu ndari arakinya ri. Ati we ni wakoragwo wi backup ndui mundu othe ni ari backup ta riu he mutumia aratunyirwo Facebook arahingura backup. Riu ati tondu nake muthikabu ndari arakinya koratuika hashtag. Yes. We ni we backup ya therapy. Nie na JJ ni turi kiheo kiu gia gucaria kuria andu maratera kiria waya ciothe reri irorira mwaki ungikota na serotape ya kunyitithia no ucarie JJ na Roja tondu backup ya waya ciothe ni mwaki ukinye kuria mbere riu niereke ngikwire tondu mugaga muti utegutemwo utige kugerio ithanwa atia muti utegutemwo andu ni matige kugeria ithanwa riu meciria muthe na muthumia mataragia ni bare kugia kuo tondu gathege kwirwo kaheagwo ciringi 50 cia iria igakinyagira na guko na Roja karia karia twaraga iria maximum ni 42 aka 43 riu kuma Nyahururu guthie Kenton Karampton abatige Roja nende toire muraheirwo ira kuria Sagana ni ticio icio ni ndiragikomire ndaigua ati ndirerwo nginyagirwo ni ciringi 50 o kilo riu tuthuri ne tuonirio ngangambute ni atumia ni tondu marerikana mariagira giceceni mbia na hiki na gutire kindu kimakinyagira ikinyaga kiria vote tani ndarutaga mitha ya kiratini ore Domino's for Bisco pero mia seculolum riu ni wega kwaragia ma riu riria ukiugire gathe kaneagwo ciringi 50 kwa kilo ri na kaneagwo vote ri na thacia matiaranagiria ri kiria gikugiria thacio ige ni aronire TV ati mariaga 50 niki riu guthukire gwathuka micii ni ikura tondu kuri megwitikia TV micii ni yakiura ndiroria atiri we tondu ni warutaga mitha we urenda kwaria ma tondu iyo niyo ma Domino's for Bisco credo no gloria na tukagurie migwa iguru ugituika ukuga iyo ona itegũcokera maya mangi mothe na nie riria ndathomaga kweragwo a good leader should always be a very good listener. Yes, leader is equal to listener. Ati leader is equal to listener. Na riu uraiga mecii kuma Nyahururu yothe ni kura kwanja kuria gutari kuria na ndeti mecii mingi ina hamwe ni ria andu maregereria gutire na hamwe ni mecii ti mingi ni mitare tondu andu mathura kwirwo ma ni njikite marketing na market survey. Yes, na ungienda guteki sample uthiuruke ugacagi gakwanyu na ngi uria rukungu rurombuka tiga gutinda ugika ati yothe ya national. That is representative sample ya survey ya survey uria burumi uikaire oyo weka survey ya mecii ukona atia riu aria mataranagiria mwihirito riu ni rukungu rutheri tondu riu gathege gutuika kariagira nyeni giceceni tondu munene ni aroigire mawaga 50 shillings na wira wa Ngai mwaga cigana iguru na thi ona inginyitana nie ndaigua uguo ndirahurire mbari ya muki ndiramera ni ngumahura igoti-ini na nyandike invoice in arrears. Yes, nyeni icio mandunyite overtime one magutunyite nyeni irakirwo hada ni 50 na nie njoyaga 42 43 riu tokura maita kilo iria ndwarite times 7. The difference between what I have received versus what the president said. Yes, and that is dina cira muiganu muno gucaria ndegwa njiru cio ni ndirona mangindeithia nigetha hote gukirihwo icio na niguo irio cia kiria igeire goro ici cia Spencer Animal Feeds tariu ngoni imwe ya kilo 70 ici cia kamagara irahura 4,300 na ng'ombe ici irari atari guita ndio ndona ng'ombe cina appetite u ciaregire nyeki ya twaturaga na baba tutiari tionaga
ndarigwo mukumirira kunyi kiega kiria twina kio athiĩ turetwo guka ni kuria tugutiga njiarwa ngoro if this is the thread nĩ mũgũkua nĩ gũthiĩ gũcokia marĩtwa niĩ ndĩrakirire ndĩiga Jehova ndagatũme andũ a moko erehe we mwene atuithanie cira na kĩhoto kuna haja ya kutuma mate disciple megwĩka atĩ haha ati cira wa disciple nĩ Jehova we mwene oke atuithanie cira na kĩhoto kũra gĩtuĩka kahũa atĩ marainũkia 173 honestly this is how niho ndiroiga mahitia maria manene ni kuiga andu we mwihirito ndwikaone maya mangi ma statistics yes ti andu aingi mabuataga statistics maya mama bilioni ni mam bilioni ati utengete bilioni no ciringi 50 yeah there's nobody who can confuse ciringi 50 na 40 oh yes 40 ciringi 40 akirima ici cia kugamba inegenaga igiri maciringi merĩ exactly kana kimwe kiria kia 40 yes you just can't go wrong with those mathematics no go ndweka mathabu thukuru riu namba nene ni iraire yu ti kwega agikorwo ni 50 na tuheagwo 40 oh no kuri mundu uraria nyeni icio cia Wanjiku riu ina not sure all I'm saying is yes wajaria kure igataria batagira niguo Odu athuri arika ritu pancreas ndi koretwo na we slow down mithire ohoro ni undu wa miaka andu amarika manyu ni miaka igana kuma ngoroba ya mugwanja na ni hori we na ni hodi already neyo ni ya Bible irago akinya hau ambiririe gwika ati korana na iguru witikira na iguru ta nguku yanyua mai ndio no iraga Jehova thengio na kanyamu kunda kanemerie terite Jehova thengio ngoko nguku ekagatea kurora na iguru ikera Jehova ni ndoiga ni thengio ni undu wa ikaire uria mai wahe magaikuruka choke igagithie squad riu andu ni moereire uhoro uyu wa Runja na uhoro muritu muno tondu kwaria ma igwituika ni maraneo 50 na ngikuria marakeneo ciringi 40 ni uhoro witigite andu aingi na marakara muno ona gutuika Runja ni akoragwo Viber ni mwana wake arie muthoni wa Kirumba ngwenda guthomera maoni ma andu matigakimekano-ini gakwa wa Masaka gatiriri huyo mzee anakuanga vibe all the time ungewetwo haha yekagatiri Runja ari vibe nite kumenyaga ni ekwaria mitha ya Keratin Shakil Shere kagatiri the Latin part lead me to Google ungewetwo tabia kagatiri I really love this man tondu mani ekoragwo ena uge wake ona ikorwo ekoragwo vibe bado ari na uge wake tondu undu uria wakiria young generation ni akoragwo agitetera muno amu makiumirire handu hari hakiriho please sakagwatiriri I missed that interview yakire ya magegania ni iranjakire moni maku ni mariko kuma na video ino comment hau thino tikawa gushare